Nĩ atwarithia a tuktuk na ngari cia matatũ iria ithiaga mwena wa mairo inya magĩikanĩria mĩario nĩ ũndũ wa thitĩnji ĩrĩa ĩrehete ndũgamano ya nũ ũgũkuĩra thitĩnji-inĩ ĩno, ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie mũhatĩkano mũnene wa ngari na kũrĩa ingĩ igwethaga njĩra ingĩ cia kũgera. Kũringana na atwarithia a tuktuk kũgerera mũikarĩri gĩtĩ wao John Mwaniki, matuĩte itua rĩa gũthiĩ gũkuĩra irima-inĩ rĩrĩ thutha wa kũheo nĩ kanjũ ya kaunti ya Laikipia, ĩndĩ matũngwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora thitĩnji ĩno nĩ ĩrĩ nene. Tũragiana na kanjũ kũrĩa tũreyũrũragia tene, no rĩu ĩ tũrathiĩ gwa kanjũ na kũratuĩka atĩrĩrĩ, tũhe tuonio handũ ha gũkuagĩra na tũrerwo tũgũka haha gĩtha-inĩ, na nĩkĩo tuoka ha tuoka haha, na nĩ twahetwo haha mbere-inĩ hakĩgĩa na gĩthĩna tũkĩeherio ithuĩ enyewe na tũgĩamba tũgĩkirĩra ũhoro ũcio, no rĩu ĩ nĩ twacoka twathiĩ gwa kanjũ na twerwo atĩrĩrĩ, tũke tũkuagĩre haha. Mwaniki aroiga thĩna ũyũ no ũninirwo nĩ maobitha a kanjũ kuona matigwĩtĩkĩra gũtũra manyariragwo hĩndĩ ĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao. Ithuĩ twathiĩ kũu kũhoya kĩhoto gitũ, nao aya rĩ marahoya o kĩhoto kĩao. Rĩu ĩ gũka haha rĩ nĩ kanjũ mauge atĩrĩrĩ, hĩ makuona o no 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 mataugĩte ũguo rĩ, no ithuĩ tũgũgĩkuĩra o harĩa tũronirio, tondũ ti mbara twagĩũka nayo, tuoka na njĩra ya authority. Kũringana na matereba ngari cia matatũ matongoretio nĩ mwahũ wa Gĩtahi, maroiga matũire makuĩire irima-inĩ rĩrĩ na ũguo matingĩenda kũigua no mareherwo andũ angĩ. No ta ũrĩa ũngĩhikia mũtumia mwĩna mũthuri, mũikaranie wega rĩrĩa mwagĩa na indo rĩ, ũhikĩrĩrio mũtumia ũngĩ no nginya hagĩe thogothogo. Rĩu hana o taguo. Rĩu tũrenda tweheranĩrio mũtumia ũyũ woka aigwo kando, etwarie, eige hake kando. Ta ũrĩa athuri a tene mekaga, mũtumia ahikio ndaikagĩrĩrio hau atwaragwo kando athiĩ aikario na indo na ndeto ciake na kũu. Gũkĩrĩ ũguo marenda thirikari ya kaunti ya Laikipia gwĩtĩkĩra kũingĩrĩra ndeto ĩno nĩguo gũtuithania ũhoro ũyũ na o gĩkundi kĩheo harĩa kĩrĩrutagĩra wĩra wakĩo. Rĩu tũrenda macererio hao harĩa marĩkuagĩra handũ ha gũka gũthigithana haha maitho-inĩ. Rĩu nona ũhoro ũcio rĩu ndũgũka gũka wega. Rĩu nĩho tũrenda tũmenye hoke solution okorwo nĩ kanjũ ĩgũka kana atongoria acio marehete haha mamonie harĩa marĩkuagĩra no ti haha maitho-inĩ tondũ hatiroka wega. Ngucanio ĩno ĩngĩ ya gũtuithanio yaiya gũthiĩ na mbere na gũthegea ona makĩria, ũndũ ũrĩa ũngĩrehe mbara gatagatĩ-inĩ ka ikundi ici cierĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.